kwe wa gatatu Kamau ndiahotire kuhurira mũrũ wa nyina thimũ akĩmwĩra oka nĩgetha tũkũrũkie mahiga harĩa tũrute mahiga bara nĩgetha tũkarehe hau mũciĩ nĩgetha ndĩbange wĩra ũrĩa ndĩrenda kũrutĩra mami. John nĩguo ekire mũrũ wa nyina agĩũka ona twĩnake haha mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũyũ. Ũyũ nĩamũhũrĩire thimũ kwĩ wa gatatũ kĩroko mahiga marĩkia gũitwo. Mahiga macio maitĩtwo rori ithatũ tondũ aigĩrĩte mamu kawĩra karĩa ndĩrenda gũkũrutĩra. Nĩndĩrenda gũgũthondekera na haha rĩtwa tĩri ũtige kuomoka thondeke karũthingo kega nĩgetha kanyite tĩri. Na nĩgetha Ngai angĩndeithia ona niĩ no njũkage kabanga gakari gakwa hau. Ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩharĩria kĩoneki-inĩ tondũ kĩoneki nokĩo kĩ bata. Na korwo mũndũ nĩakoragwo akĩmenya ũrĩa kũraikara thutha-inĩ, ti wega kwĩra mũndũ kĩoneki kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩ tondũ kĩoneki kiuga thũ ciaku ikumĩte thutha. Rĩu niĩ nĩtwandindĩkanire na John wakwa kwĩ mũthenya wa gatatũ na magĩkua mahiga na mũrũ wa nyina na makĩrĩkio na John arĩ ũmwe wa gũkua mahiga macio. Kwĩ wa kana niĩ mwanake wakwa ndionire na stress kana gwĩciria atĩa, nĩambĩrĩirie kũruta wĩra wake akĩambĩrĩria gũikia mahiga make harĩa endaga kũmabanga nĩgetha ambĩrĩrie kwĩharĩria ũhoro wa gũthondeka karũthingo kau. Niĩ nani harĩa ndarĩ nĩndaigire ngabarwo nake ngĩmũkorwo hau ndĩmũrareke ngũikithie mahiga ngĩikithia John wakwa mahiga nĩgetha tũkĩrĩkia karũthingo. Twarĩkia gũikia gĩkĩra mamu wamenya matinaigana na tondũ matinaigana rĩ tũkũmenya tũkuona kĩ tũkuona mahiga nĩgetha tũhote kũrĩkia haha. Imwĩra atĩ na ndĩna Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no gũkwagĩra. Tũkĩrora gũkĩa kwĩ Friday niĩ nĩndokĩrire kama kawaida na John wakwa nĩokĩrire kama kawaida nĩ tondũ nĩniĩ ndamũkĩrĩtie kĩroko. Ngĩmwĩra John ũkĩra wĩkĩrĩre mũtumia wĩ haha ũragũragire kana maĩ. Na John wakwa agĩũkĩra na agĩkĩra maĩ na ithe wa kana kuo agĩũka akĩigĩra maĩ macio tondũ mũtumia ũcio ndangĩahotire kũigĩra maĩ tondũ nĩkumurĩka kahete. John wakwa kuma hau kwĩ Friday niĩ nĩndacokire ngĩyumagarĩra kama kawaida ngĩthiĩra kabarũa ngĩtiga John wakwa mũciĩ. Niĩ rĩrĩa ndaigire kĩbarũa rĩrĩa ndokire ngĩkora John wakwa theci rĩ ĩ haha nja tondũ niĩ ndathiĩ wĩra-rĩ nake John nĩoire theci agĩthiĩ kũrĩma. John nĩathire na akĩrĩma na agĩcoka mũciĩ mathaa marĩa andũ macokaga mĩciĩ mathaa ma mĩaraho. Ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire-rĩ ngĩciria kana John wakwa no eharĩrĩrie kũruta mawĩra na macio tondũ niĩ rĩrĩa ndokire ngĩtũngwo nĩ theci-rĩ ndeciririe mwanake tondũ nĩanũmagĩra-ĩ ndĩkũhurũka athire kũhurũka tondũ theci haha nja. Ũguo niĩ nĩndathire na mbere na mawĩra makwa ngĩambĩrĩria ũguo ngĩtwaraga na hau mũgũnda o njetereire ithaa rĩkinye nĩgetha njĩte John o thaa iria ndĩmwĩtaga nĩgetha agĩũke nĩgetha tũteithanie nake hau riko-inĩ. Niĩ nĩndathire maita merĩ mũgũnda no rĩrĩa ndokire ndakinya ngĩũria atĩrĩrĩ Kaĩ mwanake wakwa akomire atĩa tondũ o ũrĩa nduigire gũkũ noguo ndĩreka atĩa noguo ndakora. Rĩu niĩ nĩndathire nĩ ihinda rĩa gwĩciria ngoretwo ndĩmũteithũ nĩgetha ndĩmwĩte nĩgetha agĩũkĩre. Niĩ ndandetire John wakwa ngĩmwĩta John ngĩigua ndaretĩka. Ndaigua ndaretĩka ngĩhũthĩra kamwana ka hau gaitũ gokĩte hau gakwa gĩkĩra tathiĩ kũrĩa igũrũ gĩte John tondũ John tũngakĩra rĩa hakia igũrũ na nĩakwa nĩyathi. Mwanake ũcio agĩthiĩ agĩta John akĩaga gwĩtĩka. Papa wao tũrigainie nao rĩ magĩũka ngĩmera ũkai mwĩte mũrũ wa nyũkwa tondũ ndiramenya nĩkĩ gĩtũmi mũtĩ agĩkomio ũguo nao magĩũka tũgĩtana makĩaga gwĩtĩka. Rĩu ithuĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ringe-ĩ tũgwĩka atĩa tũkĩambia kũũrania ciũria tũgwĩka atĩa. Ngĩmera reke ndĩmere nĩtũkũmenya ũrĩa Ngai egũtuonia njĩra nĩgetha tũhote kũinaina mũrango ũyũ nĩgetha kũhingũke. Niĩ nĩguo ndekire na ngĩinaina mũrango ngĩikia guoko nĩgetha hote gũkinya cindĩkĩre ya thĩ nĩgetha hingũre tondũ ahitikwo cindĩkĩre ya thĩ. Niĩ nĩndahingũrire na rĩrĩa ndahingũrire niĩ ngĩcindĩka na John tondũ ndĩmũkore na hau. Niĩ ndathiĩ mũrĩ arĩ ndatũngirwo nĩ ũrĩrĩ wake. Baba wao ũcio tũrigainie nao nĩo mathire kuo makĩnjĩra ũkawone John harĩa arĩ. Niĩ rĩrĩa ndakinyire hau niĩ no kũmaka ndamakire tondũ nginya John tarĩ kĩrĩkire ndũkiuma mũrũ wanyu tondũ ngĩthiĩ kũrĩa gũkinya niĩ ndĩmũtigĩte wĩtate haku ĩno. Rĩu niĩ ũhoro wakinya hau o ũguo pastor John nĩararĩ na matanya manene mũno tondũ ũhoro wa gĩthũrũ gwĩwa atĩ nĩarendaga kũmbũria ona mweri ti mũthiru o ũguo kwenda tondũ nĩarakoretwo akĩbangabangira. Ndiũ na hĩndĩ tũkĩtie nake wiki ĩno maũndũ macio mekũga kũhandĩka-ĩ anjĩrire ma ndĩrenda kũmbũria rwĩmbo rwakwa mweri wa ĩtatũ. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ
hau na rega hati nabu akije hati kadeni nori tumaru tutuki kwa sokira kutaki zai tukali liwatiri John na niwite tamani kama wakai waso kalwati yatia akitania kwa yangu kaada nigeta Mimi lagi ni dari aku jenis dia makan apa waduh mungkin lagi gue kesi dia ini dia jadi teh mampu tidak digana kan taikan lain nah ya digana itu ikut lain dulu digana dia harus biasa tu akal ini isu joki ya ini Aí só vai dizer que me presta de terceira água aí na mana nanti mandou petan. Eu digo que minha cara nesse dia que tu me hijau dia dia kita mua ya kan dia terwa dia tu mungkin dia dia hal. Todo mundo não ame jadi mal dia bikin ada jepang mereka ukai buat dia tidak ukai buat dia kemana. Nur dia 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 jom itu mana dia dia mau nak dia tu dia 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 kenapa murah tahu aku tang Ari Ona jangan lagi sini. Nogari. Oh, ada di lari kan dulu. Ona nogari, nomor atau agak mau. Wah, aku hem mau. Nena, mau turi yo. Nomor atau agak mau. Này hạt biết tên là tao không tôi lagi kamu hijau tak yo ayat dia ada di sana tahu nah hari murato dua aku kuwi mutu yari kamu masih wa muraya ona keno murato aku murato kamu namun aku ni kan dia nak kene jon aku ini dia nak keno murata na ciji ini kan muatan dia ya no dia murid ni jadi dia mulu bagi tambira mau itu aja kos yo teh mandira aku tera dia di kota John di arah mana kata arah mana aja tekilite mau kan dia goro aja itu mau dipakai dari dua raja ini coba anu kita John itu lagi karangan nak kursi kok belum bisa mau masih yo no itu agak no John ini John di mana kalau nak yang apa tahu dua bulan nah John ai kita perlu dibaca kau beta dua kinyang dari tu ikan kita John kita hidai nikah itu karena kayak gue dulu aku suka punya lu ayah dia nak jadi gue lalu jadi dia mau dimori oke wah bodoh tuh yang mau dimori ya gue beli musik di mana jadi gue lalu nah nama kalau gue deh gimana orang dia gue beli mana hidup di hati kok di dadi tidak mau nonton di dadi aku beli pun manita ada kayaknya gue ya di kata cuma gue bilang di mana dia nak gimana apa kemudian dia aku sangat juga dia kata dia mati urun aduh mah urun buat dia kata mungkin median dia mau dia orang Tuhan dia kayak punya John dia kira dia terus cuma mulu dia mengada artinya dia kita mulunya cuma kalau dia tuh nanti kurang kalau makan mungkin dia harus kehana itu cuma ada hal dia hati itu menurut aku dia adik kakak tadi itu nanti aku adik kakak tadi akhirnya rumahnya itu aku please virus yang beda kira terus orangnya aku tiga orang berwajib virus ini berwajib dia pun tak boleh aku dia virus yang bawa tema ini aku ini aku sih ya na dia udah ganti guys aku tiap berdua dan mulai tahu aja nih dan aku tuh tahu Johnny lihat dia asyikkan di toko tiga dan tuh tiga na itu aing dia namanya nak aja dia tahu Johnny dia cerita no orang mau itu nih mau rumah jika itu aing nyahuri aing na muhore na irogo na giro na kurani na nitoko nyitandira hamwe na irogo na muiva mu musi muno na muje tukamu mu kya muiva mu kadire muno muno makajya John mukoro mwezo nyandika saitani ushobora watu ndio wale na nake ndio wale kwa moja suka na national na ripone ndio tunade kwa mari dara jano dada ide karati kwa mata soka kile kile karati aku jalan thank you so much kayo ko na ma'am ko Pastor Ben, icio kiugo twekira kanua-inĩ ka mama twamwĩra auge kana itiku ona no kona nĩkwĩrĩ ngũmũhe kanya ga kwaria no nĩngwendaga arie tondũ maitũ nĩwe ũngĩhota gũcokia ciũria nyingĩ tondũ nĩũkũigua mũndũ ũgũitĩte mahiga nĩanga auma na thĩna wa mbeca hĩndĩ ĩyo rekei twarie ma
Auma na tena wapia. Na nikio ndamwira. O wathi gukinyuki kinya ori othe ria guthi na mbere. Oyaga Ngai muno. Ukamwira mwathani humbira tondu ti arata othe monaga uria urenda gwika. Makenagio ni undu uriku? Ucio. Kwenda kwaria muno. No Ngai witu no we. Ndĩrenda arata aria a John a tene. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.